Isheseni ya Inoro TV. Biru kamenya gidhani gya kiriribi na hahati hage woku nipwa Inoro TV wadhi mweru mwere muko mweru kiriribi ni kieru nika taturumia maudumegi utogori wa afuruli uteti wa afuruli todu gidhuna na kio ni hede gikuhiririe siati karadiku iganari mweria mirogo itano na idhada tu Kenya marugu gane mereke ile ituse wikiria kura nigetha maamure no ugukorwo akirugama thini wa ituru wa mwanya mwanya no ugukorwo kimatongoria thini wa kahinda ka miaka itano kana nimekuongerera mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na munini wake kanya kangi wa gutongoria kana nimagukorwo makimeheria na nikio tu haha wathi mweru thini wa Inoro TV nigetha turumia maundu megi uteti wa bururi na ndire wika ndina atongoria haha mwana wakwa urio ndina Kimani Waicũng'wa ni mumbunge wa Gikuyu na jibua gado gima kiga niwe mubuge wa Gikuyu wothe a dino wa the bitani bu de mubuge wa Gikuyu constituent na kire ando a mitheba yothe na kabira ciothe karibu sana mwana wako wa umothe dina wakili Paul Mwangi wakili Paul Mwangi niwe wakili wa mutongori wa mwana wa mungethaniro Raila Odinga wakili karibu sana asante ndakenda kwa huko na mwana wa kwa wa omudo mwana uria thutha wa Mwangi ni KJ John Kiarie ado imamuwe ni undu wa maundu megi mathekani hari gabere mathako mangerekano no riu ni muteti KJ ni arugama kuria mwana wa Dagureti karibu sana KJ ndake na mwana Francis na ino ni tabarira njega njokie ngatho gukorwo guku asante sana karibu sana na reke tuingire hari ho na tukwambiriria na mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mũthenya rĩrĩa tũrarĩ na maũndũ megiĩ wandĩkithia wa aikia kura nĩ arĩ na mĩario na nĩ athiũrũrũkaga gũkũ na gũkũ thĩinĩ wa bũrũri akĩra andũ meyumĩrie kwĩyandĩkithia ta aikia kura kwa wĩingĩ na ĩno nĩyo yarĩ mĩario yake bara ĩno ĩkũhotanwo na ku arĩa maramakia nĩ jeci ĩno mayanga inyuĩ mũtikangũithie mani ni moko ngoithia ni moko yakura na ni kuririkana gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 gĩtanekwo nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo tyranny of numbers ĩkana ũingĩ wa aikia a kura na mũthenya ũcio kana kĩhinda kĩu mwena wa mũng'ethanĩro maugire atĩ macindirwo nĩ ũndũ wa tyranny of numbers ĩyo amwe matimĩtĩkagia mũno na nĩ ũkũririkanwo na mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ erĩgĩte kuha aikia a kura thĩinĩ wa icigo iria akoragwo akĩnyitwo mbaru mũno na ĩno nĩyo yarĩ mĩario yake watu waende jiandikishe kwa wingi sawasawa ili ikifika siku ile ingine Jumatano naambia Uhuru mimi niko na tyranny of numbers one reke rĩu twambĩrĩrie na ndereti ĩyo ĩgiĩ tyranny of numbers na ũkĩrora thĩinĩ wa aikia a kura arĩa meyandĩkithĩtie gũkinyĩria haha nĩ mirioni 19 gaturumo ithano na nĩ kuongerereka kuma mirioni 14 gaturumo ithatũ tyranny of numbers Kimani ĩrĩ okuo kana ndĩarĩ kuo tũkĩanjĩrĩria hau tyranny of numbers gacuri yarĩ kuo na wambere njokerie andũ a Kiambu ngatho tondũ mũthenya wa ira president Uhuru Kenyatta na deputy wake maratindire icigo imwe cia Kiambu na hoe msamaha handũ-inĩ ha president na deputy tondũ matinahota gũthiĩ Kiamba Kabete na Kikuyu na parti cia Dagureti South gwa KJ koguo nĩ mekũbanga mũthenya ũngĩ na no megũka hoe msamaha na matirokĩte nĩ ũndũ ũngĩ marokĩte nĩ ũndũ wa tyranny of numbers tondũ tyranny of numbers ĩrĩa yarĩ ho 2013 nĩ tũrongereire na jeci ĩyo president yahoyaga ya andũ aitũ ĩtĩkĩre kuoya kura ndĩkamũgũithie nĩ yaiguire rĩtana rĩa president na ĩgĩtua ndĩkũmũgũithia na makiumĩra kwa ũingĩ mũno na nĩkĩo president aranjĩrĩirie thabarĩ yake ya gũthiĩ agĩcokagĩria andũ a Kenya ngatho aranjĩrĩria Kiambu tondũ Kiambu nĩkuo tũrandĩkithirie andũ arĩa aingĩ mũno andũ 225 nginyagia harĩa ciokire kũhingĩrwo igoti rĩtanongerera thikũ icio na twĩna mwĩhoko nĩgũkinya hihi kura 225 tũgakinyia register kũhingwo biũ koguo tyranny of numbers nĩ kĩndũ kĩarĩ ho kĩrĩ oho tondũ andũ aitũ nĩ metĩkĩrĩte kuumĩra na kuoya kura na ndĩna mwĩhoko no makaumĩra gũcikia kwa ũingĩ
tondu hekire amaragitira he wathani no tongoria mwega wa president Uhuru Kenyatta marenda kugitira ne andu marona utongoria ukoretwo ugitwarithia bururi na njerere yagireire na makenda kugitira kugo ne makaumira na tyranny of numbers no egoikara mogi tyranny of numbers ere ku tondu mwena wa mungithaniro mauga gutiere kindu ta tyranny of numbers na kaigina kaigina na igono meario ya mutongoria wa mwena wa mungithaniro na aria ngimakiuga ona kura ire ciikirio cire na nganja Botia na tyranny of numbers tondu diria kwambire kururwo nokuhurira kiria opposition kura ri kwambire gukirurwo kuria mheshimiwa Raila umete na mheshimiwa Wetangula na mheshimiwa Kalonzo kugukewe watu wa Nyanza gukewe watu wa Western na gukewe watu wa Ukambani gutuka icio nicio namba cia opposition no riria kura ikirio ri gukirwo coast yari almost all of it tigalamu ihothe yari ya opposition Wekoro Turukana yothe yari ya opposition Kisii Nyamira kogo duto agitwe na baisho waro na uri andumaho ge kura higweyo urehe na baisho uciekere riu ukona hatiari taina no namba sigweyo not a calculation yo kitu na kururwo biarora gona uri andu mara support siama no ra support jubili no ra support kodi yarora gona atongoria aria marunwo magitongoria ukarora andu aria maratongoria jubili no karora andu aria maratongoria kiria kodi Ugoruno mwakitwa beturore kumani ya nore ya doma huli ya kura. Na kila antu wakua hote ilu wakotodo wakirora mwumere na magidu na nokia mwaka wa girigini na ikumina idhaturi. Mutogori wa kodi hedeo Raila Odinga ali na kura milioni idhano katurumo idhatu. Na kimutogori wa Afrori Uhuru Kenyatta ali na milioni idhatu katurumo emwe. Atakati kaka kura isi giri magana manana li. Tisi yotira ni of numbers ili ya hake mani marali horo wae. Hedeo wadho ugeti ya tiliri. Mwumu hakukuro kihoto na 50 plus 1. Kogu adwari yore matahuri ile kura Uhuru ri nitamahuri ile against him kogu tugyathire run off ni ogya chokire kumenya no wina kura cigana tondu ni okoro na adwiri adu meruru macagure kumania na adwairi kundu karure kura iria ti mundu atanyitire mbere ya final result ni kuga ko sira wito ni wetikirirwo ri uria tugaga ati mahitia maria meyaha na kura iria ciongereirwo thiini wa mwena wa Jubilee cingiherio Tudia rano, outcome ya rano kutudia kudidwe hana. KJ, Rusio, neguo, kurigana gazette ili aruteto ni kamete yao ikia wakura dhino afroli, IBC. Maruga, mudanya wa Rusio, neguo mudanya wa Muisho, fio, adoku yaari kiliata ikia akura. Ona zunga waigoti kuogerera kahida kawa adoku yaari kiliata ikia akura. Na ukinyari ya hau neta adu, milio niko minakeda gaturu muidhano meyari kiliata ikia akura. Wewa arora uronana abata siriku. Thank you very much. Gwabaku ga... Ore ya mweshimi wa waishu mweiga juu ya ila ni tunata anyaka ke mutongoria wa mururi na bete wake ni meguka Tangureti South no tuwe musafara ile tunatu kirelewa na tuwe kinya kiabu turona madha ne madho kire muno na negweda ka menye die aikari ya Tangureti South ate nedrafu miru wa personally ne mweshimi wa Uhuru Muigai wa Kenyatta aroiga meko ya nakahida hago kama tura maria tana hota goshera ila na ni matura mawagiye Gikuyu na Tangureti South kahinda koneka mena munini wake deputy president William Ruto igirire uhoro uyu na ona itana shokia hau ha kuhinga kura nyambe njuge ati na kakumorota moko gweta ati wi wakiri nie ona ngwiciragia ni ukoragwo gitia maundu maigoti na uria igoti rigutua tondu uguo niguo tuhotaga gukorwo na society ina mwerekero ati twakire mawatho niguo tuhotage gutia mawatho na kura cia 2013 cia tarwo ni twonire uria ciokire na cioko guo taira ni ndiari o kura ine cia president menya ni kuri kura ingi ciahuragwo cia bunge cia kanjo na maundu mau mothe na warora representation thiini wa kanjo na bunge na kuria kungi ni ukuhota kuona Korea Kenya yare ihida inereu na kiri agere ya tyranny of numbers ate agikorwo ni andu aria maroiga ni andu medekere iria muno Jubilee nio mari aingi uria ate ona kungiathire atia hatiari na possibility ya rano mwaka wa 2013 no tondu mawatho makiri ho ni gwathirwo igoti-ini na igoti rire inene muno thiini wa bururi uyu rigitua uguo nikio wonaga bikwagire na thayo mwaka wa 2013 tondu aria ingi a Kenya muno muno na aria matari thiini wa siasa ni monire kihoto hari akiari
na makiuga ni tukuhorera tondu nguo niguo igotire atua no wandikithio wakura gwendaga kugweta ati ni kahinda gatari ga kawaida ti uri agurari na nyamu yetagwo MVR1 MVR1 ni mass voter registration 1 eno MVR2 ni werari ya mwisho niguo twerekere githurano githurano giki uri akihana wiro uria ukurutwo mathiraita maria mararuta wiro ucio nikura na kure eno no nginya ikorwo ithuretio ikarorwo ikaigananio ikaigirirwo rutini ukoneka ati kura uyo othe iria yandikithitio ni kura ya ma na nikio uraigua IBC makiuga ni twina bata kuhinga kura eno niguo tuthie tuthuthurie register ici angikorwo he mundu wi registerete meri eherio registerine angikorwo he mundu wi registire tondu ni ekugia na kanya ga guthie ku inspect register muikia kura ona kiarore one kana registerine uguo he na bata kure yo erumirire timeline iria iraheanwo ni IBC tondu IBC nikio ni moi kiria giratuma maheane no kai ndaigua wakiria kiuga ati kwaya gukorwo na mundu guthie igotine auge IBC ndiri na rutha kie watho kuhinga uikia kana wandikithia waikia kura tondu igotine ria kiugite wiro uhingwo thutha wa thiku thiku 63 githurano gitaneko mwangi kenya bedoke tondu nyaki gweta ni ukugweta ngwo mwangi ni ngugweta ngwo tondu ona ni hari undu ndinauga ati uhoro wa igoti tutikoragia uhoro wa kana igoti ni rikiri ati ni ria tuire wega kana ti tuire wega ndi ndogire tutinetekanithia naguo na ona madhabu maria macokire kuma hingwo iyo ri madhabu mothe macokaga kuma ni monagia kari kaundu gatarorirwo oguo warora kura icio ingi ciothe ciaikirio ri wathie kura cia gubernatorio na cia MP na cia MCA ugakora ati kuri andu milioni igiri matakuria kura ya president na ni kuragio ati niguo turagia andu ani aya ni aya na gwathire ati mundu agirie tondu IBC no muhake kuhe kura ciothe ri itaruraga ciothe gakuhe kogo mekiri ata makinuka na cio ka magita magikia dustbin no hauti hotukima no ishurie cio cio de ciho kogo kuga ate igoti tonere atu ati ni ugo ni gwo kwahanire ugo tima no Kenya na IBC ni koreto na mutugo wa kuga ka maundu ta kurora watho na ndio turambiriria kugia na mathina maria meho ru ndungiokira ru cukiro ko uge ate tondu ni wenda gwika undu ni kuhinga register kana uge normal registration process iria yagirirwo gukorwo na iria iritwo ni katiba ikorwo igithiĩ na mbere ati ni ukumirugamia tondu ina mahinya macio no muhake korwo ukirora katiba na uge katiba ikorwo yugite ati no muhake uthiĩ na register na process ino ya kwandikithia andu a kura nginya thiku 63 nginya kura ikinye no muhake uhingie uguo ono kirutaga wira uria ungi wothe wina njokagiria mwathani ngatho muno tondu ngithoma ni ndahoyaga mwathani nduike wakiri no njokagiria mwathani ngatho ati ndatuikire accountant uria uroraga facts na figures no wakiri nake ona ngikoganite kana ukihenania ekurugama na kuragana gwaku na maheni maku na niguo mwathi areka riu mwathi ararugama na maheni maria onaga atongoria kiama kiao kia ODM magituhe mwangi uga haha ti gutiari na tyranny of numbers na nyamwire wa thaka ha television ini andu ni meiguira no nawe mwangi haha waigua Raila akiuga atene ngaroka kwira Uhuru Kenyatta ni ndi na tyranny of numbers aki menya gutire kindu getagwo tyranny of numbers na ni waracaragia Raila turirikane arerire andu ake bumire kwa wingi mwoe kura nigetha ngorwo na tyranny of numbers ngere Uhuru ainuke tondu ni ndi na tyranny riu kiria mumenyete mwangi ri na nikio mahitia na mehia maria urageria gucirira ta wakiriri na ni ngukuhera tondu uria wakiri na uria wira no kwa uma hawe mucara ni itari mucara ni ke nguhema ma iria iho ma iria iho ni ati kura cio yo andu aitu nio maroire supporters aitu nio maroire kura kwa wingi wakeri macigo macio watara ati coast ikambaini githi nyamira kou ni kuria riu turauga ati guku kwari opposition strongholds riu ni kuo turauga ni swing vote swing vote ni kuga no guthie mwena wothe mugithie coast mwathire mukira andu a Kenya atia aria me coast ati thirikari kwanja mugaga mbare ya Kenya ta ndiri hingo ingi resolve mathina ma migunda bururi uyu na guku gaikaro gia coast tondu ni wene migunda andu acio coast yo mwothe mwangi mena taito maikitie mihuko iria muramaruma mukiuga ati Uhuru na Ruto metuite turani twa guthie kuheana taito Uhuru na Ruto makiuga akorwo ni wira wa turani ri
oni me kwenyihia oti andu agwetia mega kana cioro me no ri kana cioro na mega kasi ati no adi no adi ru no adi mu ru ke mani ya adi mu ru so mate je to do adi ra ini ke jo ke ini so kana ini no agweta hau to ona de to icio cia mega kana kire cia gweta iro kware na no kuruto na uhuru maso ke ye makiuga ithu to kwenyihia turute wira wa turani to he andu taito andu acio muthe mwangi me na taito me gudi mundu arathi bengi akaiga taito akaheo runi acio muthe magarurukite kostio murathara umuthe taru kware kilifi na nuthu ya mobatha iguthi jubili utarania na kuora uga ku kwa stronghold wongerere kura icio nuko na gutiane tairani kogwo tairani eri to tene tondu maundu maria maroragwo mari ugirorania na uria gwacokire guthie gutiare na tairani uyo no adu toke uria kura iroirwo gutire kiria kundu gutana gwithia kura ona kiabuyo kiabuyo ari na 114% rumare kireite marathire down more than 30% nire yari na 100 and something percent marathire 42 gutire kundu gutana gwithia kura nginya kundu kwa opposition guothe ko gutire kundu ngiuga ati kuri andu maroire kura kuri nationwide andu othe ni maragwithirie kura horero guo keje o tugithia na mbere ni ndamenya mwerekeri wako Caroline guthi na mbere na guthakira gukuonia mbica cia uria andu meyandikithitie icigo ngurani ngurani iyo githia na mbere na kwaria nigetha twambe tuone icigo ici muraririria ri kura ici ciriku todo arona ee tukirora graphics ni gukiona kuri na kura Rift Valley kuri asire gisugoge gatagati gisugoge giswaine na kundu kuingi kura ici cire ku keje kaundu kaundu tageda ona guhana to rate tania nako ni figures ona namba namba dre higo ogimegaruria no kwenda juge o tene muno thini wa kiribi juge tene muno ate ni mutongoria wa NASA warugamire handu kinganga-ini akiuga tukirikia kwandikithia kura ino ni tugukorwo tukimenya nukuhotana githurano giki na niho waiguaga nginya mutongoria wa bururi agithia akiuga tondu ni athiururukire muno bururi uyu akiuga na ma itikirai moe kura mutikae kungwithia riu namba ici nicingirite na ni ngukwira na ma ona andu ana samena namba ici no kwendaga njuge kiririmbi-ini uyu o tene muno mwirorere tondu muthomi ni onaga na kabere mwirorere uria andu a ODM na muno muno andu a NASA uria megukorwo magikinyukia hena ihinga marenda gwikira turorete ithurano-ini nginya hakinye handu hegutua ati ithurano gitigwe kwa mwaka na mwaka uyu mweri wa kanana uguo maundu mothe maria mukuigwa makiuma ODM na makiuma NASA mukorwo mukimarora na darubini iyo ati he andu mevangite ati o kaundu kavangwo mavangure niguo gukinya August gukorwo tutari tayari gwika githurano giki niki na tondu mwangi haha ri hore oroguo keje tondu mwangi ari haha ri mwangi NASA iri na mufango wa guthatia githurano kia mweri wa kanana gutiri mundu wina mafango ake ni kuga ni kumamenya na matunda mao ndukoria mwangi to ungithie ri urore na bairia ciho riu tuga tubiru marahe ni mwingi urore ri kaunti ya ciothe cia huriire kodi kura githurano kiu kiri ari kuo na ile ya hodi ile jubili kura tuiga na ile 50-50 kura ru e county 11 ile ile to county siya battleground na isho ne Garissa ne Wajir ne Lamu ne Tana River ne Samburu Isiolo Masabet Trans Nzoia Nairobi Narok Kajiado 11 kuna kwa hardware lu no gukoriwa tiriri na no tuhotire kuiya kwao kana no maiye gwitu ithuwe tutiya gatiriri nikeriria kuya kura kana kugeria ego kiuha amwe no maki moke mono mara gatiriri mara uhiria ndo na taito taito icio nake ndio kanira meta thino uri cirehete tondu ona igoti ni ranji kanjire cio na rauga tiriri taito cio cia heanirwo ikaguthie ikakuhuthira katiba iria yugite tondu katiba ya uganda no muhaka mwambe muthie na munyitane na thirikari ya kaunti nethe gutigakorwo na andu maraheo taito matario kuu uhoro ucio wothe ukihurirwo iguru na ndirikana harwe ria ituire yatuire ho ya national lands commission na ngiru
na ngirwa kiheria National Lands Commission hari uhorocio uhorocio wothe kwaga kwao kurumirira watho ni bora chokire kurehe madina mara na marehu wa madhia no kai mara ni wa madhia machokire na odaba gacho kan aso kabu agweta karuya kura kwa na belege di no ni rege di mabe kumira na miaki muno jubilee kiambiriria mayoire kuo ere magicoka mayoka maririte magicoka kiria onyonka na oge na maguga tuere ginyomu na maregeta kuma na saida wa matongori ndu kanu ndega kumuigwa gutire mundu wirega kuigwa bare kiharo ine wa kisi todo ground tigwe hana ehe gashuri ndu horera tikira kumtu magavuine todo tuma magavuine tohota kumenya uri agithura no giki giguthi no ona twaingira ke ni muteti kiumbe ate o mundu tukamurora o mundu tukamurora gutire kwaigweka history ine mu governor mugima oigete nie ni ndoimana na kiama kina na aka declare openly angikorwo ni andu turasara ona gugitara gwa jumbe na mcie na aria giothe mathamite kumana sama kaigira theine wa jubilee tarate kwina nginya magavana mathuretwo na ciama icio nyitanite igatuika nasa maroka jubilee ni undu wa kuona mwerekero uria twinaguo no mathagu maya marekwo makugaya magwatorania bururi ati gugatuika kundu kuna ni kwa andu ana ne strategy juru muno one ngihurithania bururi tukiingira ithurano ine twagirirwo corona ati na bairia cie homedha ine ni cietekeretie tuike mathabu na tumenye ati he maundu maigano na magatuma mundu atuitwa agikia kura no ndu wa bata muno wagirirwo kugwetwo tondu ringi ni tuhurithanagia andu muno na siasa twagirirwo corona manifesto no kai kejere guti ni namerio kejere kenyabe guti ni namerio tondu wariri inyuye no inyuye murauga icigo imwe ni cia jubilee na mukauga guku ni gwito ino ni stronghold ito kai muki gwa ururiria andu anasa me ukiga stronghold ya oneki gugaga atiriri atutigo kinya hautu ni twiurie ni kigega tuma mundu agikia kura ona etwo ndoi no uge ati kundu kuna ni kwa ndwana no mundu ucio hari ari aroro toro wake akona ni maheka undu karekwona ni karaguna na ona jeta inona undu muna ni guikia kura handu hana uguo tuge ati hena kugayania kou kugayana jio no githie guikia kura ni ngarora nyone ati thitima andu aria manyitithanitio na thitima mari gichunje kia 30 jubilee kiingira hari igana riu ni makinyete hakuhe gichunje kia 60 thiini wa thiini wa igana uguo ni kuga ati hena andu aingi muno monete utheri na muno muno makagia na kahinya ona kwanjiriria kawira kao mundu ta ucio ni ekwiyuria na ma ona undu ciaca ihuragwo ri ni ndiragunika maica-ini na urore maundu mangi maingi muno mangitarwo mahana ta mau na metagwo maendeleo uguo na tukihura ciaca ni twiyuragia ni gitumi kingi kiriku tiganagia na gwitanwo na kiama kana gwitwo nyumite kundu kuna kingituma njikie kura kimanitara kia ngurie kiuria kirorio ni andu aingi niki kiratuma kugia na kaguoya gaka ati hihi andu a gicigo gia central na icigo iria cianyitire mbaru muno na mutongoria wa bururi mwaka wa 2013 maya gukaga kwiyumiria tondu hihi marauga atiriri mahana nyungu iria rugaga no ndiriaga ati mutongoria wa bururi arathi ya kundu kuingi gucaria kura no akariganirwo ni kwao gacuri andu ni mendete mutongoria wa bururi muno na ni mendaga guikara makimuona kaingi kaingi ndakwira nä kä wambire wonire ndambä rä ra na kwamba kå hoya må camaha kå rä a andå akavete akikuyu akä amba na ndagurä ti tondå mena morårå nä gå korwo nä marendete kuona na kå igua må tongoria wa bå rå ri na nä mamwendete na nä makaumä ra kå må ikä ria kura koguo guoya å cio tå tirä raguo no nä tå renda ningä kå mathingä rä ria na kå mera matigecirie atä nä gä thurano nä kä hotanirwo mage kumä ra nä kä o tå raikara tå kä maragä meraga makaumä ra gå ikia kura na ti andå a central peke yanga na ngwenda kå unga må kono å guo kj auga atä ngä ra mwangi å horo wa taitå ciä coast nä kuo kå u kå mwe kware gavana arauma kä ama kä a odm agathiä akaingä ra jubilee ona mwakwere å raumä te jubilee agathiä odm agacoka akora odm ningä agathiä ä rä a ngä ätagwo wipena andå acio rä mwangi no wende kå henia bå rå ri atä taitå icio nä nganja nä igoti na tondå wä wakiri
Biarosio igoti rigotua ni igoti rire akanjire taitu. Tondu igoti riaugire process e regularizo kahinda-ini ka mieri ikumi na iri. Tikuga taitu ni nganje. Taitu icio mwe ibengi. Gutire bengi rikorete roni rwa mundu. Mundu ucio oete roni bengi wikware no rio ngi wikilipi. Na taitu iyo aheirwo ni President Uhuru Kenyatta. Inyue mukimwiraga ati mbere ya Kenyatta ndiri hingwe gathonde kohoro wa migunda. Ucio kiu nikio kiria agathie guikiria kura mweri nyanya mweri wa kanana nane nane tu tucokendereke tu tayari reke ngurikirie githi waria cia githi githi mundu araumaga githi mwangi agoka kwararaini guku Kenyatta National Hospital mweri iyo no anjara itanaganda mweri itandatu waragaraini wetereire dialysis umuthi uyu ni undu wa thirikari ya President Uhuru Kenyatta mundu wi githi ekagirwo dialysis kwao thibitari wa githi kiu nikio agathie akaumira guikiria kura dakaumira tondu angambare ya ongeria ngambarire kwa ngambarire kuimwe noyo akaumira ni kuona ati manifesto ile ndairio ni Jubilee ni karehe healthcare kana ugima wa mwiri hakuhi nake ni karehe barabara hakuhi nake ni acionete mundu urarutaga mirigo mobatha egoka thiko ithatu igakinya Nairobi kana inyarori ikururetie igikwamaga na gukubaraini ati tika bara gukorwe thonda thondeketo ya Mombatha ri juni mweri emwe ne ngagwita ngurihire mugithi ume Mombatha ukinya Nairobi wone mirigo ile gakorwe kururetio ni mbugi igioka na mathaa macio mwangi mathaa mana muhuri wa biashara agacokia bia muhuko igoka gukuria bururi icio nicio maundu nimo maundu maria mweri nyanya Nani kira hau? Nani kira hau? Nani kira hau? No gwai dakaru tu. Na nikio kithi yenu araheana as a very good example ya uria kubukite medical career facilities kile hetu ni governor. Tondu thini wa scheme ya iho ri thibitari cio ya go oigire county. Na da machine cio ciari ithatu kana inya tu. No gidi ground ya gidi ri thibitari cio the cina machine cio. Machine cio majority aso cire hetu ni governor itire hetu ni national government. Kwa matikarugirire uria governor kite mabirie kuga ni national government kite. No tucoke kiria kirio kuwetia. Ya kana hena panic kuhoro wa thu kumira. Iho. Na iho no dwariri ungitara taru vota tano tia central ri yari 90%. Yidura no ku kingi. Na that area at the highest unaigwa kibake diguchi ya kuri kumiru ugwa kumiru tu 86 ko ni hinya muno na mudu ni ugwa ni hinya muno ona idura no iria shwe kaine ona ta South Africa sia bere ukuru ugekate more than 90% ugwa hamage kugwithia tu hanini na gudi make gwithia ni kura irona mwangitare kegoria kegoria mwangitare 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 kuri na panic ino kana irereto na githungu vota hapa ni hii adu kunyira kuiumiria guikia kura ndo adu mundu wothe ri adu na adu medete atongoria ri adu ni medaga mbere ndungenda mutongoria aku kuri uria wiendete na ikoro we wathie ukarora maisha maku no kona na manyi ndiro na haria ndeirikite ndi muhutu waka kuja na jopiri bibitari emin biti mano ndi muhutu ona thiti me ugie na kiringirwa na kiringirwa mudo cio ri yudiere yae hora ugate ni ma ni wa kuga ni kita mudo macio mothe uni miake na di na wira ke posio no ukuret ore ore ya kuria tiri ri denda ujire ni ki gike kumare dia kibaki umire ri ginya ri uri maisha makwa macijiti ate na do gin ma bide kuga tiri ni gerora ri gucire maisha makwa na ni magite thi kuma hari akibaki adigite do adwarire mbere bahana ta dashokire du Kejai shokia ditago ya mwagi ati maisha madu especially yare manyi tire baru mutogoli wa furi mwaka wa girigini na ikumina idatu mati ya giri tamakiria ulea mari hede ya mutogoli ura wa huru kegu tomo ya kifaki Francis kahida tagaka tuwe nako ne kahida kava tamuno na tuwe na opportunity na neteno kwa redi ya Kenya anima deine wa Inoro TV ane twagere irwo tukoyaga kaundu kau no ritu muno tutikae kuhuthira opportunity teo either kuhe ni advice kana kumate
nituiragwo nikirikaniro ona uria ugute andu akwa ona agirirwo ohwo ihigai irito muno aikio iriaini tondu mundu tocio aratethia andu matoi undu uria aroiga njuge o ate kaundu kau karerwa ate he andu matekumira thiini wa central karagwetwo na ni narrative kararehwo ni andu aria me thiini wa opposition niki ni tondu hari miaka ineria mithiru riria thirikari e wiraini riria atongoria Jubilee me wiraini wa gukuria bururi umenye NASA matirari na wira mararutaga tiga siasa uguo matuire moimagara rimwe magathie ngi makoimarari yo magathie ngi matuire mahuraga siasa miaka ena ungikorwo miaka ena no siasa wahura na ndari nduri undu ngi weka umenye wa mbere ni waga undu wa gukera andu hingo ya siasa siasa cia Kenya umenye mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy wake na atongoria ari angi othe nginyagia Kimani wa icio ngoyo no mekwiyumiria kwira andu moimire maikikura na nitumwonete gacuri turari nawe kiambu kwanyu na kou banana ni uronire wendo munene muno makiria kuria turatumire tumiragwa ati kiambu ndirenda kuigua horo wa munene ati munene ni athire kuria kungi agitiganiria andu ake kiambu ni uronire uri andu mareyumiririe ona materetwo ni mundu kana mata mobilizeetwo uri awe opposition ikaga ku mobilize andu moimire batunge atongoriao roro hena begu wina yoguo koine Francis umihande begu iyo ugitweka ati uri mithikuragia o muthenya kurora kana ni irakura ndire hingwe gakura noguo niguo maendeleo mahana Jubilee yaigira yari na manifesto mite begu makihanda begu iyo begu iyo marikia kumihanda matuire mamiri magira wega mamitagiriria mai wega nginya riu niturathia kuona igikura ona kwina andu majetie kugetha magetha ma manifesto iyo ikuretio angikorwo ni mundu wa central tocio rerwo mundu munini kiundu kiria kinene muno kirari ya kwananga uriri na muno muno andu ethi ni Njohi mutire hingo Njohi iri yarwo nayo ihinda riri uri araruirwo na nie ndiroigwa uguo njui ngerwo iria Njohi igerete andu ta gwitundagurite sawa ati mbara ino turonire ya kunina Njohi ona hangiaga undu ungi wikiirwo andu ethi menya nitwahonia ruriri handu rurathiaga kuhuka andu acio maroima hau maroretio wira tondu Njohi aga mundu uyu niekugia na hakiri cia kwiyuria na niatia ingika tondu riu ndihota gutura mungetho ndiaga kiria ndirariaga na nyuaga kiria ndiranyuaga kiranyanangaga no muno makiria niwahonokia moyo wa mundu he undu munene gukira kuhonokia moyo wa mundu Francis andu acio marerwo ni andu marerorera kuma na nja matoyo uria kuhana na theini na ndeto icio ciana theini matire na cio mwangi anake ni makihonokio Njohi ni kuigana ado akiria amungatha no magiru ko matuta miatena tutogithie githurano ri riu ni maguyo kama kugia tiriri ni twenda mututhure na idwe idwire tugwe kona mbere atukinyeta kahinda kauri na Jubilee etana twiro uri ungigwika ya betwire atiriri hari maundu maria mothe twamwirire ri imaya maria tukite ndigera tuge atiriri ona wobire kugohorwa miaka etano ri aigo ugo no ngura hotire gwika ri na miaka etano ri nego gwetetie na make ngita no kadigo gwa rwa heyo kanya gago gakomaka kigerio kia Jubilee ri ungimahe masisigana twa makire last year na ndio tukiona matia matia kitamona 20% ya gwadire tukia manifesto weo tukia kiundu kamwe gwa kamwe uko ga stadium Milano ni jakesha niki ya wali tando security maundu maingi muno
mudo ni atikaga da ni kwa riwe ni moge tumu kugura gari ni maturasio na moge tumu kugwekate ni maturasio na wali maudu magiri wakura taru wali sports wali culture wali wakura maudu magiri kitu kigie kogo sto ya kuneriku yari 20% yono yombe kitu haya Yoni, usio wege thii mwangi arageria kuhenia hate ne thirikali ya county irehete equipment thenyu wa mathibitari ri uthie mobatha wire mundu mobatha ate machine iria cie kucia dialysis ri ne thirikali ya county mureheire uke kia bugwito na theka thibitari nicio iria ina machine cire heto ni national government uthie isiolo uthie marsabit county cio thenyu wa Kenya mwangi uma ni ate gutire thibitari one mungu bilioni 38 bia cia thirikali bali bali ikagura mashini igathi gutwara huduma ucio ni cuguo nduria thirikari ya Jubilee kindu ta ndacho kirekirie mwangi tika ko tika ko ko no thirikari ya kile technical training institute mirongo mugwanja theini wa bururi na irare mirongo eyo kuma riria the ya Kenya yobirwo mwanake ucio ri niwe utarari connected na thitima na no nyihie no dharau muno tondu uyo turite na thitima kuma kwa nyugecani no mundu uria utarwona thitima mwana uria urekaga ku mwaka yake na kanyitira mwangi atogagirwo ni maitho akarwara nyina akahuthira mbia kumutwara thibitari agathondekwo maitho tondu ni arwarire na kanyitira umuthi ayahutia ruthingo nyumba ya ndoro kuria gwito ndigo inendeia igakana igakana thitima marakwe otaguo nginya bondo thitima irahutia ubu nyumba cia ndoro igakana thitima reke ngure kanja mbukore kwa thitima iyo ri beside madhara make ya afiari thitima iyo niwe irandika mwanake uitura kuria bondo na Kakamega agacinirira ndirica akagia na ajira wira ti kwikira koratu uthie igotiini ucirire mundu urahenia andu a Kenya wira ni ucio urathie akerutira wira uria ateithitio ni thirikari na ucio niguo wira wa thirikari wa gu facilitate kana gu create environment njega ya andu merutire wira na moko mao na andu aria aruti wira Kenya ngwiciria ni monete uria meguteithika na KJ ni uga wega ati ni mbegu kana ni muthingi urahandagwo miaka ino itano muno andu aitu a central na neboreto nie ngimera nigwitigira kuga uguo ona riu mwangi wi haha ati miaka ino ya mbere ina ya uhuru ona ndangiraga gutire gwika maundu maingi thiini wa giikaro gia central ta maria gwika thutha uyu tondu ino no nginya ngirathire athondeke bururi wi wothe nigetha ukuranire hamwe no ino yakurikia ngwiciria ni tugucokia na indo nake mwangi tu jambe korekti kindu mwenye gikorete na thitima Ugenda, Noro tura marora teru andu ni ahutu turarora uria marandirana uhoro wa thirikari uria makoro mari ahutu besa icio cirathi gutoro gwa thiti mari ndu itironeka wathie gwa tuka mutire na irio ri irio turathie kuhoya irio cia kuhoya ndu ndu turathie kuhoya no woka project ici nene ri ye kuria besa irone kari besa icio guti handu iwete tujita ku tujita ku hoya Kore ayo rogo, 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 kore ayo rogo,